hwaini. Ndithengio muno mwiroreri ni twaingira riera-ini ni twacokereria thutha wa moderator kanitha wa PCA mutungatiri Mutahi kugia na ndereti njega muno mena Njoroge wa githinjie konitemi ria kanitha utetini na utongori-ini. Riu reke twingire thiini wa umemerekia murihira tugitiriha tabarire no ya Inoro rucini thiini wa studio kama wa Kang'ethe na gikeno kia mukira murugamiriri munene huma gwa kambuni ya Milescope Ventures Limited tago Wanjiko wa Njoki. Twina nigetha twari uhoro wa kuri indo citigarĩire. Ungikona kiuria kana mawoni 2248 nĩyo namba itu ya SMS. Wanjiko mwega? Ndiye na kauru Kamau. How are you? Nakwega muno utia na uru. Ni dakinya. Good to see you. Karibu sana. Good to see you. How are you? Nakwega utia na uru. Ndio kwa wega. Wega ineri. Orire urari guko. Kiumia kiria kingi. Itana guthuka na mwena uria ndakwirite. Na tondu tukuguthuka kuo tuone uria kwari ri na utwire uria kwahanaga ri. Tabe utwire Wanjiko hana atia. Wanjiko ndari na uru. Aihoretwo ni tha cia mwathani hamwe na wega wake. Ndirio na thayo ndiri na uru. Ndirio kuria mwena uria wa Milescope ni zihuritwo ni gikeno ni ndo mundu majukite muthi twariririe. Milescope kuhana atia kuo kwenyewe. Milescope ko no gatho. Gatho cia mwanya kuri andu aria mokire gutugendera muthi wa tariki 6 tukimikira hitukire Juma tondu ni makama umuthenya ucio ni tuonire Ngai no na mundu gate Ngai uke na ndugatumane mani ukire we mwene muthenya ucio wari muthenya muthaka ku tuhuritie gatho na iheo tuthiriki tukuheana iheo iria twina cio niguo ni undu wa mundu utahotire hihi guka muthenya ucio wa Juma mwothi mweri 3 mweri uturi wa kenda ni Juma no iriga by the way tatucorere bicha ya uria kwahanaga ni kutwari kwahanaga tatucorere bicha Wanjiko ciumiria cihitukite kama uri ni njukite haha ngauga ati ni turathi mwena uria wa matuna twina sherehe yo twikirire andu itu othe muguri na murata ni twamwite muke mweri 3 tukuoe haria ugakorwo tugutware haria mugunda-ini witu wa matu tuthi turie mburi turie irio turie rwimbo tukene tuheo ngereno na tuheo taitu muthenya ucio weke nguria wagenete kama ukigena kiroko ri ndari mujitanu muno ni tondu ndathiaga ngioyaga andu kundu kuingi githe ungigitia ngari ciga ndai na hakuhi ngari 15 kama u ciothe ciari njihuru ona andu aria angi ngitiga na aria angi mayuka na ngari ciao tukimoya barabara-ini na aria angi wabici tugithie tukigwa nginya handu hariku tukiba tukema haria matu police station twambire kurugama tukinegero toto nginya na thigari tunona andu acio ni andu ingi we acikite ni kindu gia bata muno tukinegero thigari nginya gia OCS wa matu twari nake tugithi nginya haria mugunda o hindi ni ndakinya ri twicirite ati horo ni wathira ri ngigwa hekanagene ukaga tuku itago chupa ni ngigwa ndege iguru ngigwa gibiriri ngirigwo hi gwathi ati kurora iguru ndagika iri ngiona yagwa haitu mugunda-ini githe ni njenuru wagwire kuma ndege wari muthenya muthaka okire na ni ajite ati ni Wanjiko tiguka na ni ndonia ni afangaga na njeno ni wafangire akijania ndikuhota gwika ati iri ngidaiguire kibiriri gicoka ngiona ruhuho iri ngiona agwa mugunda-ini andu makenire kwari muthenya matukiria Kamau tukiria rwimbo tukigoca twina MC mwega muno haria itagwo MC Alex rithi twiko twari nginya na artist moket kugo twinira John Njagi kwa makiria rwimbo ku tukiina tukigoca tugikenania tukiria tukiinuka ithuĩ neguo mugunda ni twarikirie kwendia riu ni wathigire mugunda ndari no rutha ici ri tautaira ofisi yakwa iratindire kuihurite andu tona kwi mundu akite Juma na ndari na mbeca muthenya ucio ru arenda uka kuona muthenya wa mande ngetha kene nginya haria wabici ikiri riu ni marokite ire ndena ini muno by the way ona ngikurira ho ni ndai munyitanu biu na nginyagia ona muthi ni twahitukana na ubarabara-ini riu mundu urenda kuoya brot muthenya ucio wa Juma tarigi ni undu akamuhuko nake abaukirega ukio muthi wirikirie tondu hu nditi brot ta tigiti makiria ma 15 ona nona nginya fairo yakwa ni ranyihire githe ndokona fairo ni nyihu na iko kiga no tondu menya mundu akagura mugunda ri ngamunegera titu yake katia agathie nayo riu ndigiti brot ciga nona na ndira mundu othe uri urendaga uhiuke standard tondu kuma hau ndira gutukugura fisti tareke tuone video yo ya kuria matu mugunda wa Milescope o gitutaragiria niki kihakuhi na mugunda uyu kwina maisha kwendu maikaraga kuo Wanjiko we ni wikiria turora tukigura mugunda areke tuone matu mugunda uria turenderio ni Milescope Ventures Limited ni kuo kogu no turia gwira kama mundu umaga bara ugatonya mugunda tuna muthenya ucio Juma ndo mamaka muno magicie turathina na kuria thiini maruwi-ini makora ni uruma bara ukaingira mugunda ucio
edona mayo ria makihana mundu acio mai matire ku andu manyuaga maku nimo marugaga nimo mekaga ati nimo mari ku mai ku makoragwo metu ku no urime ku ni ukuiga ginya nguku ciaku ni ukuiga ng'ombe ni ukurima sunflower ndio kuona ucio general ria ndirakwira kinyire na gibiriki ni wiocio mugondo ucio tutinagi cijisha 50 by 100 na gutukendi magana ma 50 magana ma 50 na ntugicoka twakihe mundu mutatara wakora kahora kuga no kirihe nuthu ya 450 ishikirihe na thiku 30 kana okena bei ya mieri 6 yuka magana 5 ma 10 haya ndona mundu kuete nyanya thaka kutwetagwo cherry tomatoes ndacoka ndona ogenake na ngoko na riu rieterere wajiko matu ni kuri thoko ni kuri thoko kuko matu ni tauni nene ni ona ndiramakire muno kwari wa gatatu thiete kugura ng'ombe cia igongona cia muthenya ucio nie ndiamenyaga thoko ya ng'ombe irio hau turi nie ndathiagio ni munene hindi handu fulani ngira uguo kuingira ngikora thoko hau ma thoko nene na muthenya wa thoko ukora ukuihuriti uguo ku nyanya ni rari mwega ikauma wega fiu ku ngwaci raumia wega fiu ku nginya sunflower by the raumia wega fiu ona tumitaga ndubiriganya iraumia wega fiu ku thoko yaku isawa yes riu kundu guku kuretwo ni exactly matu haitura riretwo atia uruma matu ugathi handu etagwo matu vocational training center make vocational training twi hau tungethanire nayo by the hau kona ini ayo ri ku matauni orita ndeka 3 kana ndeka 5 wathie muno ewe na ngari na iko wina maguru githisi ti ndeka 10 ugakithi uguo maguru ginya haria kona ya Kivandini Masinga ugatonya neguo thegi agiko mu hakuena murigainie na Matu Vocational Training Center mugundo uyu muthimete atia na hito ko mutirakendia goro muno tondu giko mwakirigania na Vocational Training Center ri niki vocational etari naki ona itakirigitie wewe igwa vocational kwina ginya Acacia Resorts ona thutha hari ona mikawa ingi minene pio mikawa minene by the way ni ndacoka kwirwo ni njeru ni hakora ngamuragia ni ndio ni njui no nguthia ngakaona haha mbere mikawa ya ndio kigweta ni gavana uri kuirio hau nona na ni migunda ya 50 by 100 uri ukigura mugundo ucio na manama uturumite ramiri kari kigi andu itu makiendaga makwaria ma handu agutona kuria ngurumori kundu kumu ginya mai no uthire kwiyethera kana wethe fundari ndugure haha barabaini mwana witu ramini 50 by 100 miles Ventures makedia beca cigana kuna kuo makedia shilingi 450 450 bei karibu na bure bei ya bei karibu na bure etakoheo karibu na bei ni ko niko heo 450 no sokyo lirikanete mundo ucio ndakunengera uguo ndina njira yaku ya kuria kahora ucio ni undu wa mbere kana ona uri henuthu kana ona kungikiria mamundu ni okakaja ni mawaji ku haria nginyite ni ndirenda fiu kunyita mugundo no madire besa mbere na thutha ngwika ati ngakwira riu ri rekenyone statement yaku hana ati account yaku aikone kindu ingikurifa he mundu kana fegi uthi unengerwo ri moke makugurire mugunda kindu tutaga kiria professional undertaking iri kana wakiri waku akoere mugunda na ni njikage atia we mari hage kahora no na ni ngoda kunengira mugunda waku good ri mundu akuhura ku thimu eguka ku nigetha mugicire nake na baito ya thimu na tha icio ngihura mwirore ni 0709 120 800 0709 120 800 kana WhatsApp ni 0737 900 424 origi 0737 900 424 sure eno ya 0737 900 424 iyo ni ya WhatsApp kwa on by the way no ngihura no ikuingira no ndu wa mundu we WhatsApp kana mwene wa diaspora ri eno ngidikoragwo na WhatsApp tondu ni ya call center kwa ngihura eno ngi sawa he ndu ndaigua woiga itare ndaigua aria angi makiuga uhoro wa ati ona mundu aguka na statement Mwita Miles Ventures Limited ni mukuona uria mungiaria nake ndaririkana ni ndiarata ingi muno na ni kuyandika meyandikite koguo statement yake tita yako ya mushara wa musho wa mweri no akorwo ginya na ya M-Pesa hihi agioka nayo ri ukione uria onaga tu mbeca ciake athukumaga ri no mwarie nake no mwigua ni taruo na muthenya ucio twari ku Juma Kamauri kwi andu twari nao kwi arata itu maheanaga mang'otore na ntwametite moke ndiko mauga haha tondu matindihite kumagweta no ni mari ruo ngioka kuria gwitu wabici utwire uguo niguo hana ri tugwitirwo arata citu maikare thina ni kambuni ya tene muno maikare thina nawe magutaririo ngihota kwigwatira ngundu na Milescope kumagerera koguo to nginyo ko wina ki ina mbeca ciothe guoko na ni andu ega fiu yes koguo na statement ugioka nawe ona ni uri uthukumaga ona waga biashara mbere ona mundu wa biashara ukora we mbere muno na gutiri undu mwega reke ngwire
ta mundu kugana handu areta hake mama oya ati ugikara uramenya duratanya wa baba wanyu uria matinirio gaburoti ka nuthu wewe na haku ati ona kungithia ati ya mundu no njigua mundu nitamburi yake riria kweha iyo niyo mburi irio kunyita yaku uthie wendie wi hato hare ukoro kwa mitera ningi makiria mugo gatiri gaku gatihana ukoro githii ukombora kwa mundu general njiraga ati thino kwi andu mithemba iri mundu wa mbere ni landlord uri ungi ni mukombori riu he umwe turaga heaga uri ungi mbeca riu weri ndugagitike tu kore ukoragwo turaga heaga uri ungi mbeca ini nego nyonete heindo cikenagia mundu title deed no kene title deed ugo yandikitwo ritwa riaku title gikeno gikirite ki kiambia gitigikira no gikeno gikeno wiguaga gite kangoro-ine ona no utura matuko maitho kuhorera kwihoka igwa ngoro yaku ni ya relax ni waigua wega mata muthenya ucio mamake ni to ginya ni ndahenia ginya title muthenya ucio by the way ndaciheanire hau aria magurite na githwe bereri na ni ngwira ginya andu itwa diaspora maguraga na app ito ya digital tonda kwi gukoragwo gukiri paper so na by the way mamakire muno muthenya ucio kuona ati maragura mugunda twi ground handu ha maratathi makerwo haya oya thimu yaku ikona ikadagura mugunda mundu ka mugunda ni wagurika ndi mana ni app makenete muno by the digital app ito ni njega ru ni twahayania taito muthenya ucio aria magurire muthenya ucio na by the kama u reke ngikiuge undu uria fani nona weta andu igongona cirehe ndumenyaga nu kana nu ta no ru andu othe moka mithemba yothe ni nginya muthenya ucio kumona ni gukwira haha ndari nginya na competitor no othe twarire nao na tukigocana negwa good kindu kingi nyona akireha gikeno ngoro-ini ya mundu ni mai nona mai kwaja magiko magite arafu moneke ati mukarete wiki imwe mutari mai arafu wathi muberethi ni mone ni moka no ngigithikara hau thi wa moti ndio githamba ni gikeno kirio kona guko kwina mai kwina mai ona video icio cia thakwa hau ngirora ri hena muberethi wa tinda witete mai hau kwina mai na kwina thitima kindu ki one thitima nayo ni kindu kingi kireha na kwina ginya backup ya solar in case kungiura ri nduka makinya kwina na ginya wifi ona muthenya cia ndu maingagira aria ngiti ni mundu akirore he thimu yaku scan haha ikaigira wifi guti mundu tari online muthenya ucio nego ndenda tu guthuke kuria mwena wa Malindi nigetha nakuo tukione indo iria Milescope Ventures Limited mutigetie kuo na angikondira hitia kanyoni karajira ati broti cianyu cia Malindi ne beach front reke tukirwo video yo nigetha ndahitia ujire tikuo ni kuo guko ku ni Malindi na ndo ona kuona ora mini kama urauma hau ukigira mugunda-ini guo wene na nyambe ngwire ona mugunda ucio ni beach front by the way ona ti twina uyu na twina ungi ni uko he undu ramakirie kama ndutete wira makambuni ni maingi muno no ndire ndakinya handu ngona kambuni mwene aragura migunda aikano nginya miaka 3 atari aturanga riu tha ici ire ona ngugera iku convince general athi agura mugunda wa beach front muthenya ungi we beach ni ona nginya tiri wa beach we mugunda ndiramura muna ndukireke tuge turange kamugunda gaka aja nie mugunda tauthite miaka 3 ndinge waturanga nyambe ngure njikare naguo nigetha menye history ya mugunda ucio kahora itai na mahenya njoke njiki atia njaturange mugunda ucio kama mundu akenda riu naho twagira turanga ri ukinyitire kamwe ni gathonga gya kahuri ndi home ndugagitiguo ati na thina no nducio ni ndegwa wagenia ati nyue mutioyaga mugunda mwenyerete kwatura ni mundu gwikaraga naguo mugena history yako ni wega kahora na gamal scope mwe maundu manyu mamonya mwikaga ari matekaga ukire mundu oyaga mugundo muthi na rucio ni atinangirie ni ange moyaga wakora ni wa advertise no wega ni biashara ciothe na tugaicokia ngatho mundu rute biashara uri uyu no guku gwitu no ngia tukoya mugundo ugaikara hau biu miaka 2 miaka 3 tukakorwo tumenyete horo wa mugundo ucio kahora nigetha kwikana kwa kwina mundu keyumirie ni undu wondu ngiri eyumirie tene rugo ko Malindi murendi atia muthimete atia tatu horo waku mugundo ucio nyambe jui hare Magarini Dakacha tungetharie na sukuru wa Mekatilili wa Menza Primary School wi hau cukuru-ini ni wonaga mugundo itu hari ori na ningi kuma hau mugunda-ini witu uthiginya haria kiwanja kiria gia gwakwo airport haria turaka Malindi International Airport ndeke 15 ugithii na maguru maku koko ni kwa ni ndeka 10 tu kuma hau mugunda-ini nginya haria airport igakorwo yakitwo kutugania dicunjĩ cia 50 by 100 niyo eithi na bado turiona migunda ya eka 1 eka 2 3 4 na twina eka tuthia tukitithania andu ta 5 andu 6 andu 8 makagura eka 4 makagana o mundu gacunjĩ 50 by 100 tukendia ciringi 149 kana ugakigirira nuthu ya mbeca icio icingina cukari hana thiku 30 kana ugakeana bei ya installment nacio eka ri ni kuma 1.32 he mbeca ingi mundu acoka gwitio cia taito cia transfer cia ki asa ithe twagwitia kikombe ri ni uguturekanagia nawe yes 0709 yes 120
800. Hiyo ndio namba ya kuhora kwa Milescoop Ventures. 0709 120 800. Ya WhatsApp ni 0737 900 424 0737 900 424. Hiyo ndio ya WhatsApp ri mudo ni haswane gwekate WhatsApp ri kama WhatsApp ni wigire okoro nduri guku kwe mundu tarige tha ici wira-ini unyitanite ni makamu andutithagia oigira thimu-ini ri tarige wira-ini ndukuhota kuhura thimu tha ici kuingira haria mwena uria wa WhatsApp wandike message ku in fact ona mundu uria kunyita ni mundu mwega muno tondu utariria kahora na WhatsApp haria kumwe ni ukuhota kunyita thimu ni akuhurire na u nawe we handu ngihota kuhura thimu ri nduhure ge 0709 120 800 yes WhatsApp kama uni njira ya gwikaniria message in case ndukiui doria ni undu wa andu aingi doria handu ingi tondu wajikoni na turariria andu aingi kama mundu ngiuria riu ya WhatsApp ni niki njiki atia nayo ya WhatsApp ni njega no witie nginya video na to video nginya na pini gugwikiria undu he mundu gaga ni ndirenda gutwarwo ndenda guthi kwiyonera ni njira mundu ni undu mwega fiu by the way reke gwikirie pini uthie we mwene witware mugunda wiyonere itare ho ni gutinda ngikuiguithia nigetha wakinya mugunda unjire kana uria ndinda ngikwira haha TV ni kaniguo kana tiguo maridi rendera muthiaga ri by the way niri mutwaraga andu maridi tau ndina open day ndona ka tuguthie mwisho wa mweri uyu na tugathie na ndege he mundu theko igithitie na ciringi 100 guthie na iguru tuthie na tucoke hwaini ro ucio ngiri cigana ni cia guthie tu kana sasa icio ni cia mugunda waku na twakinya mugunda tarengi ukionetio ria ni ndiraki kuhunjagiria haha ngugucokeria uguo mbeca ciaku itutigutinia na twakinya ne mugunda ucio waku ni mwega ri ukongerera balance wekete atia irio rakiri kokwo gwate tigiti ni witu no ni haria ru ndege ona ningi kwa ndikorathio na ndege ona no nyumire ru no nginya ukorwo wigite kanyamu kanini getha mundu akione we serious tumeturathie na andu igana ta tuhe ndeto makiria cia digital app ino ya Milescoop Ventures Limited ni undu wa andu me haha mathukumagira kuria ruraya ndirona makijira kamawira wajokia cokere horo ucio nigetha tunyite wega uria tugwika nayo twi ruraya app ino kama ikoragwo haria mwena uria wa Play Store ona app store iri ho ni uguthi haria umikore ungiandika tu Milescoop tu ikoragwo ya mbere go pop up haria tugutie na app ingite in fact ithu ni ithui kambuni ya mbere gukorwo ina app very effective ni inge manageria no makaremo ithu itu iri ho na ni ikoragwo a full operation ginyagia thaici ugathi haria ukame download ta kwa Milescoop Ventures app ukamihingura ukaingira thini ukaika kindu tagwo sign up ni mundu akiguraga app jiru ukakira ritwa riaku email yaku ID yaku riria waciarirwo kuma hau na hau igutwara haria ha dashboard ya kwira project brought irio gurite haha biria wikirite haha ru urithiaga ugithi kuri haidi cio kaingira hau ugathi ukarora kahora ni ukwira haria ukinyitie na kiro fatie gwikira na ni muthenya uriku fatie gwikira yes rimwe ri na nigukuria ni wajikona wajira rimwe njuragia ciuria na nigukuria taone gwera witu ni jone mucamanagia na andu ingi na mucamanagia na mundu ena bia fiu ona renda thaici cikembia ona he mundu ungikunengera thie nacio ni ngoka haya I'm sure kwa Milescoop no gukaga mundu akauga ni 450 abe onyite maya meri muhanduraga atia andu acio kuringana na kemuhuko mundu urioka kama o mundu ari mahinya different tutihanaine mahinya kwe mundu hotete gukinya 150 kwe mundu ginya tarege we na 50 kwe no giona we na 10 no giaraje ni waji kubena thwa ndina ngiri cigana reke twabe tori horo wa maridi mundu urahota kwigwatira 10,000 kana 5,000 kana 3,000 o mweri tuthia tukamoya hamwe mari kikundi kia andu 8 kana 13 tukamanyitithania hamwe tukamanegera eka kuria mwenu ria wa maridi makari hanagira hamwe no by the end of the day taito yaku ikauma ritwa riaku ndikauma ritwa ria ngurufu ikauma ritwa riaku kuri gwate o mweri omwe hata giciringi 3,000 kana 5,000 kana 10,000 kana 20,000 he nake wina 100 rimwe akanjira wanjiko nie ndona ndina 100 rimwe na no hire merita 600 njikiwika atia kuriha ngamwira ukaunegera 100 riu rimwe na nie njoke icinge balance ri gugucirie thiini wa mieri 6 na wathie muno mundu akiremwo ni ukatwa ike ata tugakiaria wa magana meri nake ukakanjira the same thing ngamwira ukaigia maku meri nguhe thiku 30 kana ngoge ikinye thiku 40 uriki kuriha balance yako koguo orio hana na mahinya maku witu ndungimoro uguo njirika kuona handu mundu akiingatwo mukomboro-ini
hau niho ndamenyeire bata wa mundu kugia hake Gwatira. imagine mundu ukigatwo na ciana uma thiei ureme twakuriha niki thie uma na hindi yo kande riu nigetha amenye uguo ni thimu ahurire akijira toka uni okwe handu ndina gathina ugekora ni kuingatwo araingatwo na hindi niwe muguri njorua twathie bypass niwe muigiriri metha yake ndiko mathenya ugimura riu ta imagine mwaka mugima iria wanahuthira na kuu miaka 3 riu ngiakurite handu gatena ndungiekwo giconoko giki gia kuingatwo tajira manadu moyo niwe ciamani wa haria bypass na hindi uraciria ingatwo ni undu wa gucererwo mieri 2 tu na ni tondu he tubeca twake twahatite handu riu ngimura tubeca tu twahatuka abio kende athire wakwa ore ndago ucoke uke kwa miles kugure broti ni tondu wari taru onange okite njire na igana rimwe ri ni ngekete na njeni rwathi abe haria matu abe tuga mune thi aho athinikanie kanyumba gaku ukamba ukeherera kindu gitago iconoko kia rat road ni bathi ange okite kuri ni ri madange yagirie ona mundu ni oke bathi ajaririe uguo hana ni tutikuremanwo nawe ima handu ha giconoko nurona mundu akiingatwo nyumba we ni njurima kwanza ukohe undu we kiria wikigiriko ni kuona mundu wina twana kata utengite muthuri ni athire bypass atiga mutumia ni uraingatwo mana twana hindi magucoke makure magutiri undu muru tu imagine igua uingatwo na ni kuraura arafu akangoma nake atua guka ri okaga na twana twake oka me hamwe maoka no ni ruo riu wino hoti wa kugura kiagura riu ona reke nona bypass iyo iri koragwo ro hau irathenga ona pewa iri koragwo abau ke wigithie tiri ni ucoke ruthi ugethe cia pewa ni mukona indo bypass by the way ni tuguthie kuo ni utatha iciri utanakinya bypass ri ninge na mundu toire hau ruiru twina mugunda munene muno hau thutha wa Zitek general ndakoragwo ndaithero ya mugunda na ndageri komwira agitinangie na tukiendio no kono milioni 2 ya njire wa njikutiga ihenya guku tukoragwo na thuti wa mbeca miaka ni 3 miaka ni 3 thutha wa Zitek University hau thutha wa Zitek muna mugunda hau iona hau turi ona mugunda muna migunda prime mama ku witu gwira tugura mugunda handu ithu tungithie twake ti handu nguthi gutware githaka-ini ukariagwo ni hitiku mwirore ritereke tuone mugunda ungi wa Milesco Ventures Limited menaguo kuria mwena wa Gitengera wajiko wa jokia gitutaragiria uhoro wa kuria mwena wa Kitengela nikuo guku uko nako gwetagwo Kitengela town twina mugunda hau twetaga Green Oasis no nginya uria kuhana green ona ku gwetagwo Green Oasis mugunda ona guo tunguhitie tirini ya muku kurima matunda ma dragon fruit ino ikoragwo hana kai na kiria ina hia matunda meho ko matunda momumagia muno na mundu ucio tukamuhari uriri wi barabara-ini ingigucokia Machakos kana igutware Kajiado Street kana igucokia na Nairobi kana nginya ikururie na Ikuru niho bypass na Ikuru iragera na nginya kuma mugunda-ini ucio hau mugunda ucio riri guthigenya haria thibitari ino irakwo haria Konza City ena Isiri Business Center ni mathia makinta maraka thibitari nene muno ku kuma mugunda into guthiginya hau thibitari niyo ni ndeka 3 endi nuona na nginya kuni ku ekono akinya thibitari ne ya Konza City dokiri Konza City ku theini ni aya mugunda ucio hari ori tungethani na kiwanja gia KU kuria KU irathi guthamio the main campus the biggest campus ukorwo imwe no ucio tukayanitio ni fara ni ndi mwena uyu KU imwena uriku uria aya uma hau KU kuria mbere warora mbere ri nona thukuru wa Uma University na ningio gicoka na farari haithu tukagira farafaini itu nigetha tuke mugunda-ini witu ri ni akoragwo na University ya KG hau tukagira koguo mugunda itu hari ori twina macukuru na ni ma universities ti cukuru ini university me hau hakuhi na ithui na no nginya kwanza citikirio hau iyo ni bypass ni maya gucoka na Machakos guthi na Kajiado ka gucoka ni Rofika guthi na Ikuru koguo hau wi handu central mundu cio mugunda mwega fiu na mundu wa kuigithia ni ambia tengina thigithie kundu hindi ndia guthukite Gitengera ri ndoni Gitengera ni kundu kumwe kurakura na ihenya muno ihenya rinene muno ni renda Gitengera ria mbere ri ni monania kiyo ng'ombe ndonaga na andu aria meohete micibi uguo na ifuru ciho cikuite kindu kihobe ni acio nio ndonaga ngeikara ngicoka gucoka ya tentana general gucoka kuori ni ndirakimakiri atiginya ma university maihurite ku cukuru ci hau ni nyingi piu na ndoni Gitengera kuma Nairobi guthi Gitengera ni ndagika na ni gutengera andu akue muno kwanja kuhituka cio kimau akiri uguo no wakinya ukiri mukinyo hituka cio kimau ndeka ta by the way 2030 ri ni ku depend ningi rugo muthimete ke kuna kwa no 50 by 100 dioru na beire no yateo ya matu tutitengeagiria 450 no 450 nayo kari hana nuthu nayo na thiku 30 kana uko na mbei ya magana
matano ma 10 ukagira mieri 6 neguo yes 0709 120 neo namba ya kuhura kule kwa Milescope Ventures Yes. WhatsApp 0737 004 sorry 0737 900 424 0737 900 424 ndenda kwirehe wabici ni nyone Milescope Ventures nyone wabici kuria ngagira taito yako na tutigicemania haria Muthithi Muthithi road hau Muthithi road ri he bara itagwo Tausi Lane ona he building itagwo Tausi Assurance hau Tausi Lane ona ni wana building itu bethe ona we Hyatt Regency ri mundu we Hyatt ri ni ukona building itu haria yandikitwo design center ku gorofa ya kana yes wona muya mugunda mutana utinangia ri of course no wagetwira general uga mukara naguo miaka 3 ri muko mugikate ana mugunda miaka 3 ni kigiko kana muya mugunda kwa uria muya ri mutana utinangia ri ni maundu mariku mamba mutigagira ati ni mwarikania namo goita mahiga wana hona mugunda ri apo twita mahiga waita mahiga hani nigetha menyeka kwe mundu uka kuga mugunda ucio ni wake wai wetagwo gucokotha wagura mugunda ita mahiga nigetha mundu kuona mahiga ni kumenya handu haha ni hareka ati ni hara okori hake ni ukagika ati kuga mbere ugo ni gutwoga twamba twika mahiga na mahiga mo makome magoka kihingo hindi ciothe twambaga na kihingo na fence itu wega alafu no from the tugekira mai obruti after kugayania na tugathunguru ko nikio tukoragwo twikaite na thiku icio ciothe ini ihoro wigie kuma kuri mwene uka kuri inywe tuguraga hindi yo to tutikoragwo no horo wa percentage ithu kuria gwitu aikorwo urenda mugunda tuthia twakunengera mugunda waku I mean tukagura mugunda waku ria watunengera na no nginya ukorwo we eka kuma 10 guthi na iguru tutiguraga mugunda withi wa eka 10 ucoka na thi eka 10 guthi na iguru tukagura mugunda tukarikania nawe na wakiri na andu aku a family na ikorwo kama unyukira thimitwo na micii ri ugagitwira tutikienda ngahiha twakwirore uke na andu aku hau tugacira makaiguithaniria ni wega Kamau tukana wakiri tugagicira tweka atia tukarikania nawe na agreement na bia ngiuma hau ni nyuma na tungathi go transfer gatwika ya Milescope ikoragwo no horo wa guthie rudi neguo eri taito kuma kwa Milescope goka kuri mugori wetagwo Jemo eri kuma hau ri githindi agithoma Milescope na githindi gitinangitie yamba yathoma Milescope matha taitu ngathingatinangia broti icio kamwe oga broti gautira taitu yako riu we ukakugura mugunda ucio ri ndigitio kuoya katathi gaka kamwe ndigacenjanie na gaku ituike iyaku ithomeri twari yaku good reke tucoke kuria Matu tugerere Malindi turigererie na Gitengera tutengere haria Matu town haria Kivandini Masinga highway haria kona-ini dakika 3 kana 5 kuma haria Matu town twi haria kona-ini twati na gicunjĩ cia 50 by 100 na tukendia magana ma 50 ngiri kana no ukena bei ya installment ya mĩeri 3 ya magana 5 ma 10 tutengere mwena ũrĩa ũngĩ wa Kitengela haria o haria KAG University tung'ethanie na cukuru wa KU haria ũgwakwo ica ikuhĩ twati na gicunjĩ cia 50 by 100 na gutukendia ciringi magana ma 50 ngiri kana ukeana bei ya mĩeri 3 ya magana 5 ma 10 kuria mwena ũrĩa wa Malindi tung'ethanie na cukuru wa Mekatilili wa Menza haria Magarini Dakacha twati na gicunjĩ cia 50 by 100 tukendia na rimwe ria 49000 ni thiku 30 kurikia kuriha nitukoragwo na bei ya kahora kana ukioe ikemwe ikaigire ithatu ginyagia ikainya haria mwita mwiki kundi kia andu 4 6 kana ginyagia andu 8 mukarihanira hamwe na mwatuika egwatiri a migunda he hau no athi henya namba cia thimu ni 0709 120 iyo ni namba ĩrĩa kuhura nayo namba ya thimu ĩrĩa kuingira kuria andu akwa me haria rĩndĩ maikarĩte thĩ magwete thimu yaku uhure nigetha manyite 0709 120 kana mwena ũrĩa ũngĩ wa SMS na niguo mwena ũrĩa wa WhatsApp ni 0737 900 424 0737 900 424 digital app iri hara mwena ũrĩa wa Play Store ũngĩthi hau ni ũkũmĩkora ni Milescope Ventures Limited app ni ũkũmĩoya hau kana mwena ũrĩa ũngĩ wa iPhone ĩtagwo atĩa iPhone ino yakwa itagwo riri App Store App Store ni kurigitwa App Store App Store App Store haria ni guthi ukore Milescope Ventures hau na mugithe uthomithie Kamau ti App Store App Store Milescope Ventures mwena ũrĩa wa Google Play Store na mwena ũngĩ wa App Store ni ũkũmĩkorora hau download ucoke wike kindu itaga sign in na kuma hau uri gura mugunda waku na igatuĩka nĩ ĩrĩ kuririkanagia hindi ciothe haria ũbatiĩ wĩkĩra mbeca nĩrĩ na nĩ mbeca cigana haya ihana uguo ikoragwo nginya ina reminder ni gukwira igakwira Kamau no agurire broti Malindi yes okirea ciringi 200 broti ini riu utigetie ici ini
muthe ni mweri ici twikirire kindu kana tawira mundu 2 days before ni fatie gu ni fatie wikira besa muthe wa tariki one ndarikia ni kaje congratulations, you are now a land owner. Ru kuma hau ni nyojoyaga automatically gathi haria runa ningo ya hampas na bethe kamwita na rigani andu othe maragurite migunda na ithui jumeyo woi ndina mburi cianyu ndirarehe omuthe mundu haria ari ndina mburi ndira twariro mundu haria ari na ndina mahudi kamwe kundoka nayo ndina mahudi hau na ikombe cianyu iria ngukurehera hari uri kumagia no muthe ginyagia jume no iguka no gwiciria no hakire na mwanake kana muthuri nundu wa okay hora mburi cio kana ne ndina mundu kundwara ndingithi wika ndingikionwo na mburi farai ndingikirithia mburi tucoke tucemanie wiki no wa gatano Kamau twina sherehe ya gucokia ngatho ni turacokia ngatho na jena rugire andu marie nawe Kamau ni ajire njuke ngwire uke turianire nawe ru ni ya gucokia ngatho ni undu wa juma tondu nayo juma ni mane mamwathani atuonekanire ndine yagi hakuhi milioni cia 15 ni Friday sherehe ko ni Friday hau ni guguta no ni guku tauni ni gugutari ni guku gutire guthie kuraihu no guku tauni cokera namba cia thimu na uyo horo namba itu ya thimu yako ni 0709120800 iyo ni namba ile kuhura thimu inyitwo kana ya WhatsApp ni 0737900424 0737900424 kuria gwito kiondo ikoragwo kibebe-ini ni undu wa mundu ngioro wothe urio hana na mahinya maku uke kuria tukotukianirie nawe guka witwa mukira ngeithi cia kwara hothe uri ndiramenya muthe ukujeteire uguo ngugeithie nindakugeithia muno guka nawe mwana nawe general hari uri ndagucokiria ngatho ni undu wa igongona riria riaku uratwikire wa kuhe tondu muthi ucio ndathie ngimwendete igongona ya andu 500 kijue nda mbeca cigana wanjikwa kinjira icio bia oya thenge muno jenu ndacokia ngatho barikiwe thenge muno wanjikwa wanjoki kuma Milescope Ventures Limited mureme gukumia no geithia general muno thenge ni tondu wa hau twakinya na wira mwega murutete riu eno tafarira etagwo inoro rucine tafarira riracoka ni ya Kimuri nie tumana Njoroge wa Githiji Kimuri ni ya gukorona mundu gitonderi twa ihura na Maiko Njenga riu nawe wita wanjikwa wanjoki kuma Milescope Ventures Limited kama gwa kangethere nda gukwa sekondi 20 uge uhoro handu-ini haitu uhana riu ta mutangathi Tafarira tu manayo yuma tafarira ndehire ni kabuni ya Milescope Ventures edia amigoda na muma na Kamau kangethe hamwe na wanjiko wanjoki murugamimwe wa Milescope Ventures Limited na twakinyage hau na tigoko kumago kita goko kumago Asante sana.